Kuma rĩrĩa mbara ya njohi yanyitithirio thing'a gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, ahũri biacara aingĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno nĩ maingĩririe heho na amwe kũhinga biacara ciao kuona watho warũmĩrĩrwo matirĩheo marũa ma kũruta biacara ĩno. Barua ya liquor ilikuwa inapeanwa, ile kazi umefanya na ile kamati uliweka imesaidia sana. Sasa wale watu walinyimwa barua wamepata nafasi. Sisi viongozi ukiongea kitu wanasema ati unawaonga na hakuna kitu mtu amekuletea. So Your Excellency, tukifanya hii kazi yote lazima nayo pande hiyo tuangalie sana. Kũringana na ũtongoria wa mbunge ya Kiambu, MCAs marakaya kũhahithio nĩ itang'a iria nĩcio nyene biacara ici na arĩa nĩo amwe arĩa marendagia njohi cia ndũgũgio mehithanĩtie na ũguo makiuga mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ. Kuoyohia mũndũ wothe ũrĩa wĩ haro-inĩ ĩno ya kũhũrana njohi, tondũ nĩ tũĩ nĩ itonga nini mũno iria cira benefitaga na ũhoro wa njohi. Tũtakũriganĩrwo nĩ arĩa mararehaga nginya kĩndũ gĩgwĩtwo ethanol thĩinĩ wa bũrũri witũ na matũra maitũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrongereire speed ĩgiĩ atĩ ũhoro wa kũhũrana na njohi, nao maramenya rĩu nĩ ihinda rĩa kũgeria ũrĩa mangĩhota kũhotomia mbara itũ tũhũrana na njohi, na tũtigwĩtĩkĩra ithuĩ ta Kiambu County. Ithuĩ nĩ twatũma message very clear kũrĩ institutions ciothe, both CID, both EACC, na arĩa othe makoretwo magĩgeria gũtũmĩrwo kũingĩrio haro-inĩ ĩno. Ithuĩ ta ũtongoria wa kaunti ya Kiambu, ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na njohi tũtikwĩraga kũhũrana naguo. Kũringana na mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu, Godfrey Mucheke, arauga atongoria a kamĩtĩ ya mwanya ya ũheani wa marũa ma wendia wa njohi marahũthĩrĩrwo honge ingĩ cia thirikari kũmaguoyohia marega kwamũkĩra mahaki ma gũtũma maheane marũa. Biacara arĩa mĩkora acio nĩ kũmagithia tũkũmagithia nafasi thĩinĩ wa kaunti citũ ciothe cia Mount Kenya, tondũ haro ĩno nĩ njũĩ rĩu mamĩrutĩtie Nairobi, tondũ kũndũ gũgwĩtwo Kiambu, tondũ Kiambu nĩkuo kuonekaga kwĩ ngoro ya Mount Kenya. Marenda nĩgetha mahotomie haro ĩyo gũkũ, mahote kũhotomia kũrĩa kũngĩ. Ithuĩ ta Kiambu twĩ number one county thĩinĩ wa Mount Kenya, twauga mawatho mau tũkũmatũmĩra kũhũrana na mĩkora, no tũtirĩ handũ tũkũhũrana na ahũri a biacara arĩa harari. Kũringana na mũhũri wa mũcarica mbunge-inĩ ya Kiambu na nowe MCA wa Ndeia Mũngambũyũ, arauga gũcenjio kwa watho wa ũramati wa biacara ĩno noguo tu mangĩgunĩka nĩguo arĩa maranyabara biacara ĩno marũgamagĩrĩrwo nĩ watho. Nĩ megũkorwo na njĩra nyingĩ mũno, nĩ megũkorwo gũtũngio kũgeria kũhongwo, no the process ya kũhongwo gũgakorwo nĩ gũtegwo marategwo. Ũguo nĩ tũkwĩra gavana arũgame nao, aige mawakiri standby, tondũ andũ arĩa othe mekumwo marũa nĩ megũkorwo makĩgeria gũteng'era magoti-inĩ. To ũguo wika, nĩ megũkorwo makĩgeria kũhaka andũ aitũ ndoro aya me thĩinĩ wa committee ici, licensing officers na director wa njohi na kamĩtĩ ya njohi, of course, ya bunge. Ũũ wothe ũkĩte thutha wa mũnyinyi wa spika mbunge-inĩ ya Kiambu, John Njirũ-Njue, gũthuthurio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC agĩkũĩrwo kwamũkĩra ihaki rĩa ciringi 130,000 iria ciĩrĩkanaga aregire kwamũkĩra nĩguo mũhũri ũmwe biacara aheo marũa ma kwendia njohi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.